Theophilus TV, mũrata wa Ngai. O gatano ka mbere ka o mweri nĩ tũkoragwo na igongona rĩa monthly prayers. Na rĩu Friday ya tarĩki 3 mweri wa 3 nĩ tũkũharĩrĩirie igongona inene rĩa monthly prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui. Ndakuma mĩrimũ yume thĩinĩ wao, arĩa mateetĩkia nĩ ndametĩkĩria. Mĩrimũ ĩno nĩ twamĩingata, nĩ twamĩharagania. Reba sheka mayandoro momosi. Friday mweri 3 March we mũnyite ũgeni nĩ Archbishop John Gĩthire hamwe na Bishop Rachel Wakuria mahoya-inĩ maitũ ma o mweri. Twaigĩrĩria magongona ma nduma, twaigĩrĩria magongona ma ndaimono, operation yothe ĩrathiĩ na mbere rungu rwa iria, tũburi-inĩ, kũrĩago na aragũri, twatharũrũkania magongona manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ mweri wa 3 nĩguo March kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ tarĩki 3. Ndakũgoca tu, ndakũneneia, nĩwe ndainamĩrĩra tu, wĩ Ngai ũrĩa mũthingu. Haleluya. Reba sheka rabakayandoe, ndagũthathaiya tu. Nĩ ũgoka tũhoere mabataro maitũ. Iga nĩ wohoraga tondũ nĩ watuohorera kĩgongona, nĩ watuohora, noguo wohora kĩgongona, gũtirĩ mũndũ ũtigagwo kombo-inĩ. Kĩgongona kĩohoraga andũ othe. Ndaiga mũrĩ ohore, ndaiga mũrĩ ohore, gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũkombo-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ gĩkuũ-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ thĩna-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ mĩrimũ-inĩ. Kĩgongona nĩ kĩohorwo na inyuĩ mũrĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ningĩ tũthathaiye mwene hinya wothe. Mĩrimũ yothe we nĩũhonagia, ngoro meciria nĩũhonagia, mwĩrĩ ũkagĩra, ũkagĩa hinya, wĩ mũrigiti mũthemba mwega. Ririkana nĩ mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers tarĩki 3 mweri wa 3 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui. Ndathĩrĩrio nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Reba sheka ramayandere mamasia. Amũkĩronio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũgakinya tene na ũgoka na mũrata. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mũthamaki wa thamaki we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhotani mũingĩ Jesu kĩgongona gĩtheru. Wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai mũthingu na wĩ Ngai mũigua tha. Nĩ ndahoya ũnjiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ ũthambie na ũtherie na ũhotanĩre wĩra-inĩ ũyũ ũhete na ũkaũnjĩhokera moko-inĩ makwa. Reke ndĩũrute na meciria maku nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Reke ndĩũrute na roho waku mũtheru ũrĩa ũtũtigĩire nĩgetha atuĩke mũtũteithia, nĩgetha ahithũrie maũndũ marĩa mothe mahithe nĩ Caitani. Reke Ngai kĩgongona kĩa ma ndĩũrute na wendo mũingĩ wa ngoro nĩ tondũ we nĩwe ũrekagĩrĩria na nĩwe ũheanaga. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũgomithanĩtie kĩgongona-inĩ gĩkĩ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Na ũtũgomithanĩtie ho nĩ tondũ nĩ ũtũthurĩte na ũgatwamũra ona ũgatwĩhokera wĩra ũyũ. Nĩ kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo, kĩgongona kĩa Ngai wa Isiraeli, kĩgongona kĩrĩa kĩohoraga andũ kuma ũkombo-inĩ. Nĩ thengiũ we Ngai mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa gũtwĩhokera kĩgongona gĩkĩ. Tũtigithũkanie na ũru wothe ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno Mwathani, no tũtigithũkanie na mawaganu ma mĩthemba yothe. Nĩ tondũ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma kwambararia rĩtwa rĩaku na kũrĩgoca na kũrĩtĩa na kũrĩkumia. Nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũrũgama njĩra-inĩ ciaku. Ona twakinyanĩra tũtiagĩrĩire gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ona gwakinyanĩra tũtikinyanĩrĩtie ithimi Jehova tũiguĩrĩre tha. Reke twĩtĩkĩrĩke moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ maiyũrĩtwo nĩ ũtugi na ũmenyereri mwega. Jesu kĩgongona gĩtheru mũthamaki wa thamaki thamakĩra meciria maitũ ona ngoro citũ. Ndanengera na athuri aya moko-inĩ maku ona atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri ma kũraihu. Ndametĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we Jesu kĩgongona gĩtheru. Twahoya kũhithwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe na kũrĩithio nĩwe na gũtugwo nĩwe. Jesu kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩa ma twĩ moko-inĩ maku. Nĩwe twahoya we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga na nĩ ũtũthikagĩrĩria. Ndũnogagio nĩ ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa ma mũthamaki wa thamaki. Ndũiragio ngoro nĩ ithuĩ Jesu kĩgongona gĩtheru tũgĩgwĩta na tũgĩgũthaitha na ma na roho. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe mwĩhoko witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndagĩathĩrĩria Ngai kĩgongona kĩa ma ũtugi waku na ũnene waku. Hinya wa kuohora ona hinya wa gũthambia na gũtheria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũthamaki wa thamaki. Kĩgongona gĩkĩ nĩ ũkĩũĩ Ngai kĩgongona kĩa ma, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Gĩthima gĩkĩ nĩwe wenjete na ũkĩenjete harĩ na gĩtũmi. Nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ weyaga gĩthima gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩwe woyaga gĩthima gĩa kũnyuo nĩ andũ aku nĩgetha mohorerwo ho. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ tondũ nĩ ũtũhete meciria mega ona ũgatũhe ngoro njega ona ũgatũhe mĩĩrĩ mĩega ya gũgũtungata na gũkũgathĩrĩria mũno. Mĩtherie no mĩamũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na ũtugi. Mĩkĩre itũ ya maũndũ Ngai kĩgongona kĩa ma ndĩhanaine na yaku. Mũrutĩre witũ wa wĩra ndũhanaine na waku. Nĩ gũtũteithia ũtũteithagia, nĩ kũroka ũrokaga rũcinĩ gũtũgũthagũtha na gũtwarahũra. Ũtũteithie na ũtwarĩrie mũthamaki wa thamaki. Tũhe matũ ma kũigua nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũhe matũ ma gũgũthikĩrĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Jesu mũthamaki wa thamaki, thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndakwambararia na ndagũtĩa na ndagũkumia, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ wega Ngai mwathani wakwa nĩ tondũ wa thaa ici na ndagĩka-inĩ ĩno, maũndũ marĩa tũgwĩka nĩ maku makũgocithie. Maũndũ marĩa tũkwaria nĩ maku magũtĩithie. Ciugo iria tũkũigua ciumanĩte na kuma kũrĩ ibuku rĩaku itheru na kũrĩ roho waku mũtheru agĩtũruta na agĩtũtara ũrĩa tũbatiĩ nĩ gwĩka na gũikara. Tũhe matũ ma kũigua, tũhe maitho ma kuona, tũhe ngoro njororo ta nyama na nĩgetha ciugo ciaku theru cione ũikaro thĩinĩ witũ. Tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe ũhotani witũ, we nĩwe ũtonga witũ mũnene, we nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe, nĩwe twĩrĩgĩrĩire ũtũnyite moko, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Hinya wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, na thayũ wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Mwĩhoko wa Ngai witũ nĩ mũnene, ona hinya wa Ngai witũ nĩ mũnene. Mwathani arogocwo. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai, ngahonokio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngahonokio ũhonokio-inĩ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ, na ngakena nĩ kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani. Nĩ njũĩ wĩna thayũ na wĩna gĩkeno, na wĩna hinya wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Tũra ũmenyereire kiugo kĩa Ngai, tũra ũmenyereire maathani ma Ngai 10, tũra ũmenyereire ũhonokio ũrĩa Ngai witũ akũhonoketie naguo. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũmenyerera, Ngai nĩ egũkũhotanĩra, na Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene. Mwathani arogocwo mũno. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe nawe, na ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe nawe. Hinya wa gũtorania umaga kũrĩ Ngai, na hinya wa kwĩhokeka umaga kũrĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ marĩ mawĩra-inĩ, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ marĩ mĩciĩ, o harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai, na ũigue wĩ mũthure na wĩ mwamũre, na ũigue wĩna gĩkeno kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa maandĩko, thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩ Jeremia 7, na nĩ tũthiĩte wega. No ngwenda tũingĩre harĩa kamũra-inĩ ka 30 nĩgetha tũthiĩ na mbere. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia, na Ngai nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Na Jeremia 30 nĩ 891. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũthome. Nĩ ũndũ ciana cia Juda nĩ ciĩkĩte maũndũ moru ikĩonagwo nĩ niĩ, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ciana cia Juda nĩ ciĩkĩte maũndũ moru ikĩonagwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Nĩ rĩrĩ, mĩhianano yao ĩrĩa ĩrĩ thahu-rĩ, mamĩĩkĩrĩte o kũu nyũmba ĩrĩa ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩakwa, magakĩmĩthahia. Bwana asifiwe sana. Ciana ici cia Juda nĩ ciana cia thamaki wa matu-inĩ, no Ngai nĩ arakarĩte nĩcio nĩ tondũ wa ciana ici kwĩhoka mĩhianano, nĩ tondũ wa ciana ici kuoya mĩhianano cikamĩingĩria thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Nyũmba ya Ngai nĩ thahu, nyũmba cia Ngai nĩ thahu. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo wonaga nyũmba cia Ngai ona itingĩigua thĩna na itingĩigua thithi, ona kũingĩria cimba thĩiniĩ. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai witũ ti Ngai wa arĩa akuũ, nĩ Ngai wa arĩa me muoyo. Matiguaga thĩna. Tondũ kĩgongona nĩ gĩathahire na gĩtikoragwo na presence ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Jehova nĩ thahĩtio na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ mũno. Nĩ twanona na nĩ twanaigua ona kũngĩ manaingĩrio nĩgetha mahoerwo mariũke. Gũthahia kĩgongona kĩa Jehova nĩ tondũ wa athĩnjĩri Ngai kwĩrigwo na kwaga kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Mwathani aroneneha mũno. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Athamaki wa kerĩ 23 na nĩngwenda tũrore hau. Bwana asifiwe sana. Athamaki 23 kamũraini ga 10, no tũkwambĩrĩrie kamũraini ga 9 nĩgetha ũnyite. Athamaki tũhumbũrie hau. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Athamaki wa kerĩ 23:10. Mwakinya ho mũnjĩre na muge amen. Yes, twambĩrĩrie 9. Ona reke twambĩrĩrie 8. Nake agĩkĩruta athĩnjĩri Ngai othe matũũra-inĩ ma Juda, onamo matĩri ma kũndũ gũtũũgĩru marĩa athĩnjĩri Ngai macinagĩra ũbumba akĩmathũkia. Akĩmagwatia thahu kuma Geba nginya o Beersheba. Ona agĩtharia matĩri marĩa marĩ mĩrango-inĩ ya itonyero rĩa kĩhingo kĩa Joshua. Ndiũĩ kana nĩ ũkũririkana rũgano rwa kĩhingo kĩa Joshua. Bwana asifiwe sana. Mũnene wa itũũra. O matĩri-inĩ macio marĩ mwena wa ũmotho mũndũ agĩtonya itũũra thĩinĩ. No rĩrĩ, athĩnjĩri Ngai acio a kũu matĩri-inĩ matiambataga kĩgongona-inĩ kĩa Jehova kũu Jerusalemu. No rĩrĩ, mĩgate ĩrĩa ĩtarĩ mĩimbie mamĩrĩaga me thĩinĩ wa ariũ a ithe wao. Ũguo nĩ ta kwĩhithania mehithanagia. Ningĩ agĩthũkia Tofeti kũu gĩtuamba-inĩ gĩa ciana cia Hinomu, agĩkũgwatia thahu nĩgetha gũtikanacoke kũgĩa mũndũ ona ũmwe ũkũhĩtũkithĩria mũrũwe ona kana mwarĩ mwaki-inĩ nĩguo aheo Moleku. Haha nĩ tũgũcira ariũ na arĩ ithe witũ, nakĩo gatũma nyambĩrĩrie tene tondũ haha twĩna cira nawe nĩ tondũ wa ariũ anyu, nĩ tondũ wa arĩ anyu mahĩtũkithagĩrio mwaki-inĩ ũyũ nĩgetha maheo Moleku. Tareke tũcoke na harĩ na ndũkahumbĩre ibuku rĩu rĩa Athamaki, na tareke tũcokere kamũraini ga 10. Athamaki wa kerĩ 23:10. Second Kings chapter 23 verse 10. Ningĩ agĩthũkia Tofeti kũu gĩtuamba-inĩ gĩa ciana cia Hinomu, agĩkũgwatia thahu nĩgetha gũtikanacoke kũgĩa mũndũ ona ũmwe ũkũhĩtũkithĩria mũrũwe ona kana mwarĩ mwaki-inĩ nĩguo aheo Moleku. Hau nĩho ndĩrenda ũnyite mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũcoka tũingĩre kamũraini ga 11 no ti ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Ndũkae kũhumbĩra hau thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Athamaki. Rĩu nĩgetha tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 7 kamũraini ka 30 na nĩ twathoma nĩgetha tũnyite Ũrĩa ndĩrenda kuga tũkĩingĩra thĩinĩ wa kamũraini ga 31. Rĩu twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 7:31. Ona ningĩ nĩmakĩte matĩri ma kũndũ gũtũũgĩru ma Tofethi, o kũu gĩtuamba-inĩ kĩa mũrũ wa Hinomu, nĩguo macinagĩre ariũ ao na airĩtu ao na mwaki kuo, nĩguo ũndũ ũcio nĩ ũrĩa itaathanire wĩkwo ona kana ũkĩngĩa ngoro. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũrĩa Jehova Ngai ataathanire ona kana ũkĩmũgĩa ngoro-inĩ yake. Hinya wa kĩgongona nĩ wagĩte ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ magongona marĩa tũrarutĩra nginya ciana ti Ngai wathanĩte tũmarutĩre. Ngai nĩ aguũrĩtie ona thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona thĩinĩ wa mabũrũri marĩa mangĩ, no andũ matirataũkwo na matiramenya. Nĩ kũrĩ na igongona ira sacrifice wanake na ũirĩtu thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, no ũguo tiguo Jehova athanĩte gwĩkwo. Ũguo tiguo Ngai wa igũrũ athanĩte andũ mekwo. Kũndũ kũingĩ ũirĩtu nĩ ũthirĩire kĩgongona-inĩ, kũndũ kũingĩ wanake nĩ ũthirĩire kĩgongona-inĩ. Ũthingu wa ũirĩtu nĩ wagĩte kuonekana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũthingu wa wanake aitũ nĩ wagĩte kuonekana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na kĩrĩa ũmũthĩ ũyũ kĩgongona kĩrageria kũrũa nakĩo, na ũthikĩrĩrie wega na ũnjigue, nĩ ũirĩtu, ũthingu wa ũirĩtu ũkageria kũrũa naguo ũrĩa wĩhokete Ngai. Ũragererio magongona-inĩ ma andũ maretua athĩnjĩri Ngai, ma andũ maretua andũ mamũrĩtwo, no makamagerithĩria ruo-inĩ na mathĩna-inĩ matiganĩte. Mwathani arogocwo. Ingĩaga kwaria ũndũ ũrĩa wĩho no ngorwo ngĩhĩtia, ndingĩhũthĩka ta coro wa mũũhuhi. Mwathani arogocwo. Na no nyende kũhũthĩka mũtũrĩre ũrĩa ngũtũra thĩ na mahinda marĩa ngũtũra thĩ ta coro wa mũũhuhi. We mwĩ mũirĩtu rĩ, ũirĩtu waku wathirĩire kũ? Wathirĩire kanitha-inĩ kwanyu. Wathire nao, wathire na senior pastor, wathire na assistant pastor. Bwana asifiwe sana. No kĩgongona gĩkĩaga kũrũĩrĩra ũthingu wa ũirĩtu. We wĩ mwanake rĩ, gathirange rĩ, wanake waku wathirĩire kũ? Wanake waku wathirĩire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Kĩgongona gĩkĩaga kũgitĩra mwanake gathirange, mwanake gathirange akĩrekererio moko-inĩ ma atumia akũrũ. Mairĩtu arĩa marĩ kũu kanitha-inĩ, angĩ ao marutĩte mahu na marutĩte magongona me thithi mũno. Angĩ ao gũgĩtuĩka nĩ maroterwo mekũhika ng'ania, mekũhikia ng'ania, arĩ cover up ya kũgeria gũkaba mũirĩtu ũrĩa ũrahikio nĩ mwanake ũyũ ũraroterwo. Mararĩ na assistant pastor, mararĩ na senior pastor, na senior pastor na assistant pastor na apostle na bishop na mareverend nĩo marĩte ũirĩtu wa kĩgongona ũgathira. Ũguo Jehova Ngai ndaraciarĩrwo marigithathi. Ũgakorwo ũthingu ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa makanitha-inĩ nĩ ũthingu wa ndawa. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ mũirĩtu gathirange kanitha-inĩ, gũtirĩ mwanake gathirange kanitha-inĩ, tondũ ũthingu ũrĩa wĩkuo nĩ ũthingu wa kwĩhithania, nĩ ũthingu wa ndawa. Bwana asifiwe sana. Na ũgakoraga ũthingu ũcio wa ndawa nĩguo ũhetwo wĩra wa gũkũya arĩ gĩkeno kĩa Ngai thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ, no Ngai ndarĩ kuo, na Ngai ũguo tiguo athanĩte. Mwathani arogocwo. Ongorwo he kĩndũ kĩgongona kĩambĩte kũraga tũtekũmenya na tũtegũtaũkwo nĩ marigithathi thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ũkoraga airĩtu a yuthi na anake a yuthi magĩa nda, moko marĩa maitaga thakame na marĩa mamaheaga mbeca cia kũruta mahu na kũruta nda nĩ atungatĩri, na mbeca icio ciumĩte harĩa ithandũkũ-inĩ rĩa sadaka, tondũ mũtungatĩri ndakĩrĩ handũ hangĩ araruta mbeca. Mwathani arogocwo. Arĩhwo ngiri ciake 4 kana 5 akanengera mwarĩ wa ithe witũ, thiĩ ũrute nda ĩyo na ndũkareke ĩmenyeke nĩ yakwa, na wareke ĩmenyeke nĩ yakwa no ngũkũraga na wehere yuthi-inĩ biũ, na ũmenye nawe nĩ wacamba tondũ nĩwoneka wĩ mwaganu. No ũguo tiguo Ngai athanĩte kĩgongona gĩkorwo kĩhana. Ũthingu wa kĩgongona ũthiĩte kũ, ariũ na aarĩ a ithe witũ? Kĩgongona kĩambĩrĩirie gũthaha mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru, rĩu nĩ gũtororokia gĩtororoketie. Ngai akairio ngoro nĩ ithuĩ, Ngai akaira ngoro nĩ ithuĩ ariũ na aarĩ ithe witũ. Thahu ũkaingĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, ũũru ũkaingĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, na andũ makaga gũtaũkwo na makaga gwĩkũrana. Bwana asifiwe sana. Waganu ũgekĩrwo na kũu nduma-inĩ, no ũrarehwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tarĩ ũthingu na tarĩ ũtheru. Nĩkĩo andũ aingĩ maragĩrio, ndĩronire kĩgongona kĩna irima inene mũno na kĩhana sewage, tondũ nĩ irima rĩa gũikia mahu ma atumia, na mbeca iria irathiĩ kũruta nda ici nĩ iria mũhothete na nĩ iria mũrutĩte icunjĩ cia 10, nĩ iria mũrũgamĩtie maũndũ manyu maingĩ, mũkoiga rekei tũhande kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhonokia ariũ na aarĩ ithe witũ, na Ngai witũ atũrekere. Nĩ twĩkorete moko-inĩ ma andũ aganu, na nĩ twĩkorete moko-inĩ ma andũ mathahĩtie kĩgongona. Thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Jehova gũgakorwo gwĩ thahu mũingĩ mũno, no kũrĩ na athĩnjĩri Ngai maretua athĩnjĩri Ngai a Ngai ũrĩa we, no nĩ kũnina maranina kĩhumo na kĩambĩrĩria kĩa wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ andũ aigana maiguithĩtio ruo thĩinĩ wa igongona-inĩ? Nĩ andũ aigana macaithĩtio nĩ makanitha? Nĩ andũ aigana tũcaithĩtie tũrĩ atungatĩri? Ngai tũrekere. Mwathani arogocwo. Ciana citũ irorete o irima-inĩ rĩu. Acio na nĩ ũru, tondũ maandĩko matwĩra marahĩtithĩrio, maragerithĩrio mwaki-inĩ ũcio na magekĩrwo arama. Bwana asifiwe sana. Na arama ingĩ nyingĩ ndikũgweta, ndũkae kwĩmena na wĩnyarare. Ngũgweta o igĩrĩ tu, ũhingũke maitho. Ũmenyekaga atĩa wĩ mũhonoki? Ũmenyekaga atĩa wĩ wa kĩama gĩa athuri a kanitha wa Theophilus? Githĩ gũtirĩ mbanji iria tũgĩkĩraga andũ? Githĩ gũtirĩ itambaya iria tũkĩohaga andũ? Nĩ kũrĩ kũndũ ciana ciaciarwo rĩ, ciohagwo guoko karũrigi gatũraga ho. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki 23. Tareke tũcokere wega kuma kamũraini ga kanana na ndũkahumbĩre Jeremia tondũ ndigũtarĩria, ndĩrenda nĩgetha ũhingũke maitho. Nake agĩkĩruta athĩnjĩri Ngai othe matũũra-inĩ ma Juda, o namo matĩri ma kũndũ gũtũũgĩru marĩa athĩnjĩri Ngai macinagĩra ũbumba, akĩmathũkia. Nĩ waigua? Akĩmathũkia, akĩmagwatia thahu kuma Jeba Geba nginya Obilisiba. Ona agĩtharia matĩri marĩa marĩ mĩrongo mĩrango-inĩ ya itonyero rĩa kĩhingo kĩa Joshua mũnene wa itũũra. O matĩri macio marĩ mwena wa ũmotho mũndũ agĩtonya itũũra-inĩ thĩinĩ. No rĩrĩ, athĩnjĩri Ngai acio a kũu matĩri-inĩ matiambataga kĩgongona-inĩ kĩa Jehova kũu Jerusalemu. No rĩrĩ, mĩgate ĩrĩa ĩtarĩ mĩimbie nĩmamĩrĩaga me thĩinĩ wa ariũ a ithe wao. Bwana asifiwe sana. Ningĩ agĩthũkia Tofethi kũu gĩtuamba-inĩ gĩa ciana cia Hinomu, agĩkũgwatia thahu, nĩgetha gũtikanacoke kũgĩa mũndũ ona ũmwe ũkũhĩtũkĩria mũrũwe ona kana mwarĩ mwaki-inĩ nĩguo aheo Moleku, aheo Moleku, aheo mbanji. Gakai keho gakoragwo kehithĩte mũno. Ũcio nĩ arakuire. Ĩĩ, ona mathaga make na mbanji ciake rĩ, nĩ iracokirio. Ona ingĩ ũthiĩ ũgakora ciarĩtwo kanitha-inĩ ũguo ta mĩhianano cia kĩririkano cia andũ arĩa makuire. Akahĩtũkithĩrio mwaki-inĩ mũrũguo, akahĩtũkithĩrio mwaki-inĩ mwarĩguo, nĩguo aheo gakai kau. Amen. Thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ ĩgĩte thahu. Thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ kĩgĩte thahu. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ kũrĩ magongona tũrarutĩrwo matagĩrĩire. Nĩ kũrĩ magongona methithi mararutwo matagĩrĩire. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 31 o rĩngĩ thĩinĩ wa Jeremia. Ona ningĩ nĩmakĩte matĩri ma kũndũ gũtũũgĩru ma Tofethi o kũu gĩtuamba-inĩ kĩa mũrũ wa Hinomu, nĩguo macinagĩre ariũ ao na airĩtu ao na mwaki kuo. Bwana asifiwe sana. Mwaki ũrĩa wakĩtio na ũrĩa wakĩtio itũũra rĩrĩ rĩa Hinomu nĩ ũninĩte ũirĩtu gathirange, ũkanina anake gathirange, ũkanina ũthingu wa athuri na ũkanina ũthingu wa atumia. Ũthingu ũkaga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ũthingu ũkaga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona ningĩ nĩmakĩte matĩri ma kũndũ gũtũũgĩru ma Tofethi o kũu gĩtuamba-inĩ kĩa mũrũ wa Hinomu, nĩguo macinagĩre ariũ ao na airĩtu ao na mwaki kuo. Naguo ũndũ ũcio nĩ ũrĩa itaathanire wĩkwo ona kana ũkĩngĩa ngoro. Bwana asifiwe sana. Nyũmba ya Ngai ĩrĩa tuoragĩra Kũrĩa twathiaga kũhoya ũteithio, kũrĩa twathiaga kũhoya kũria ihonokero, twateng'erio nĩ thũ, nĩkuo tũraninwo twĩ thĩinĩ wakuo. Roho wa ũiru mũingĩ wĩ thĩinĩ wa makanitha. Roho wa ũgo na ũragũri mũingĩ wĩ thĩinĩ wa makanitha. Roho wa ũhoi wa mĩhianano mũingĩ wĩ thĩinĩ wa makanitha. Na ndũngĩrĩ na raiya ũtambĩrĩirie kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Wĩtaũkwo na wĩmenye na ũtue matua mega na marũmu ma kwenda Jehova Ngai waku, na wĩthomere kiugo kĩa Ngai. Airĩtu aitũ maninĩirwo kũrĩa maiyũkĩirio, anake aitũ maninĩirwo kũrĩa maiyũkĩirio. Ngai nĩ atũteithie. Mĩkĩre ĩmwe ya maũndũ ĩrĩa ĩrekwo igongona-inĩ nĩ ya kũnina na kwambararia ngai ici, kũnenehia ngai ici, kũmahĩtũkithĩria mwaki-inĩ. Na harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia wa Ngai, Ngai nĩ akũguũragĩria ũkomete ũguo, agakũguũrĩria agakuonia kũndũ gũkũ ti kwega, gũtirĩ na Ngai, no ũgaikara o kuo. Ũngĩarĩrio nĩ Ngai ndirũgamĩte wega, ũkaũnjĩra ũngũthagũthe bishop, ndĩronire ũndũ mũna na mũna, hoya. Na he hĩndĩ ĩngĩ ndĩrathekereirwo nĩ Reverend Rachel mũno, na mũtikamwĩre. Akĩnjũria, bishop, ĩ ta rĩu gũkũ kũngĩingĩra andũ rĩ, nĩkĩ ndũkoragwo na rungu, ndũkoragwo na rũhiũ rwa njora, ũngĩhuria kĩ? Ndamania na ndiũĩ. Na rĩu ningĩ kagĩra kahiũ ka waru, na ndiũĩ harĩa kahiũ ka waru kaigagwo rĩ. Mwathani arogocwo. No ndĩramwĩra njũgũma yakwa nĩ kiugo kĩa Ngai, rũhiũ rwakwa nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩma ndarora ta mũthuri rĩ, na nĩ mũkũndara athuri arĩa mũrĩ haha rĩ, niĩ ndirĩ njũgũma, ona ndirĩ mũkwanjũ, ona ndirĩ rũhiũ. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, kana ndĩ nomo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ na mawĩra marutĩtwo moru makarakaria Jehova Ngai. Nĩ kũrĩ na mawĩra marutĩtwo moru makairia Ngai ngoro. Airĩtu aitũ nĩ gũthira marathira, anake aitũ nĩ gũthira marathira. Bwana asifiwe sana. Na tũgwĩka atĩa? Tondũ mahĩtũkithĩirio mĩaki-inĩ ĩno ĩkamoha meciria. Ĩkamanyita mĩgwate. Na ĩgambĩrĩria gũkwĩra gũkũ ndingiuma na gũkũ ndingĩtiga. Tondũ niĩ kĩhumo gĩakwa ndĩ wa gũkũ. Na nĩ ũrarĩrio kũndũ gũkũ ti kwega. Itũra rĩrĩ ti rĩega, thamĩra itũra rĩrĩa rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ arakarĩtio nĩ makanitha, nĩ arakarĩtio nĩ nyũmba cia ihoero. Mwathani arogocwo. Tondũ ciana citũ nĩ ithirĩire kuo, athuri aitũ nĩ mathirĩire kuo, atumia aitũ nĩ mathirĩire kuo. Kũu nĩkuo maroinĩrwo ngingo. Gũkũ nĩkuo maragonyerwo mĩtwe. Na andũ angĩ magakuĩrwo meciria makaigĩrĩrwo mathabahu-inĩ, makontrolagwo nĩ mũtungatĩri ũrĩa arenda. Na thĩnjagĩra ngai ici ng'eni. Mwathani arogocwo. Moko ma atungatĩri nĩ matuĩkire ma gũita thakame indirect. Andũ matekũmenya na mategũtaũkwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na moko maya nĩmo maraiyũkia ciana citũ, tũkamerekeria kĩgongona-inĩ gĩa thakame, tũkamerekeria kĩgongona-inĩ kĩa ũragani, tũkamerekeria kĩgongona-inĩ gĩa gũthaha, tondũ ona moko maitũ no mathahu. Ngai nĩ atũthererie moko, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndĩroragĩra ngĩiyũkia ciana ngaringwo nĩ tha, tondũ akorwo ti niĩ nĩo. Kũiyũkia mwana kĩgongona-inĩ nĩ igongona iritũ mũno rĩtataũkĩkaga nginya nĩ mũciari, no wĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ igongona rĩa bata mũno. Na rĩrĩa athĩnjĩri Ngai mataũkirwo, na haha nĩho ngũmũhera thiri, atĩ maraiyũkia ciana igoka kũmaruta kĩgongona-inĩ, tondũ ũguo nĩguo gũthiaga. Wanaiyũkia mwana, eterera ũbutwo wĩra na weterere ihinda rĩaku rĩkinye, tondũ Simeoni aiyũkirie Jesu Kristo agĩthiĩ gũkua, na akiuga rĩu Mwathani nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro, niĩ ngombo yaku, reke thiĩ na ũhoreri, ndĩthiĩre kahora, nĩ gũkorwo maitho makwa nĩ meyoneire ũhonokio wa Isiraeli. Mwathani arogocwo. No rĩu igongona iria tũrĩ kuo, tũraiyũkia ciana tũcierekeirie kwa ngoma, tondũ nĩkuo tũhandĩte igongona, igongona citũ kuo. Ngai witũ arotũteithia. Ũririkane mũndũ ũgwĩtwo Herode nĩ kũigua aiguire kwĩna mũthamaki mũciare thĩinĩ wa Ayahudi. Akĩmenya tũtũ tũkenge nĩ ngũtũraga. Ũmũthĩ ũyũ tũtiroragwo na rũhiũ, tũroragwo spiritually tũkenge, tondũ no tũragĩciarwo. Na nĩtũramenya gatagatĩ-inĩ ga tũkenge tũu kũrĩ na athĩnjĩri Ngai, kũrĩ na athamaki. Rĩu athĩnjĩri Ngai maramba gũtũhihinyĩra kũrĩa kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Aarĩ aitũ na airĩtu na anake aitũ mathirĩire kũ? Mathirĩire moko-inĩ ma atungatĩri, ũira wa ma. Ĩta wĩcirie atĩrĩrĩ, mwana ũcio waku wĩna mĩaka 21 rĩ, aiyũkĩirio kũ? Amũrĩirwo kũ? Mũtungatĩri ũcio wamũiyũkirie rĩ, acukagwo atĩa? Ndikwenda kũmũcokia na thutha mũno. Ona ningĩ nĩ makĩte matĩri ma kũndũ gũtũũgĩru ma Tofethi o kũu gĩtuamba-inĩ kĩa mũrũ wa Hinomu, nĩguo macinagĩre ariũ ao na airĩtu ao na mwaki kuo. Naguo ũndũ ũcio nĩ ũrĩa itaathanire wĩkwo ona kana ũkĩngĩa ngoro. Ta reke tũcoke na haha ũguo kamũraini ga 30. Nĩ ũndũ ciana cia Juda nĩ ciĩkĩte maũndũ moru ikĩonagwo nĩ niĩ. Ciana ici cia Juda nĩ ciĩkĩte maũndũ moru ikĩonagwo nĩ Jehova. Nĩ ciĩkĩte maũndũ moru ikĩonagwo nĩ Ngai. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Nĩ rĩrĩ, mĩhianano ĩrĩa ĩrĩ thahu-rĩ, mamĩkĩrĩte o kũu nyũmba ĩrĩa ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩakwa, magakĩmĩthahia. Nyũmba ya Jehova nĩ thahu. Mĩhianano ĩrĩa ĩrĩ thahu nĩyo ĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũhotanĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩngwendaga wĩyũrie atĩrĩrĩ, ĩ nginya hau nginyĩte mĩaka ĩyo ndĩnayo rĩ, tamba ũtige kũrora ũhoro wa material things. Thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ kuongerereka nyongererekaga kana nĩ gũthirathiraga? Kũrĩa ngũrĩire rĩ, niĩ ndĩ ndona ũndũ ta ũyũ? Wĩna ihinda rĩa gũthara mwarĩguo, wĩna ihinda rĩa gũthara mwanake waku, wĩna ihinda rĩa gũthara ciana ciaku. Nyũmba ĩrĩa ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Jehova nĩ tũmĩthahĩtie tũrĩ atungatĩri, na tũmĩthahĩtie nĩ ũndũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũririkana, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arokũhotanĩra na ahotanĩre. Ngai arohotanĩra anake aku, na Ngai arohotanĩra airĩtu aku, Ngai arohotanĩra ciana ciaku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini gaka ga 30 harĩa gagĩũka kũrĩkĩrĩria ĩ, atĩ naguo ũndũ ũcio nĩ ũrĩa itathanĩte wĩkwo ona kana ũkĩngĩa ngoro. Andũ aya nĩ marekiriĩtĩra maũndũ mao, no ũndũ ũcio Ngai ndathanĩte wĩkwo ona ndũrĩ ngoro-inĩ yake. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio Ngai ndathanĩte wĩkwo ona ndũrĩ ngoro-inĩ yake. Nĩ kiugo kĩritũ. Ngai witũ akĩnjarĩria na kiugo gĩkĩ nĩ ruo na thĩna. Mwathani, airĩtu aya morĩra kũ? Na maroiga tũkũrĩire kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus, maroiga tũkũrĩire kanitha-inĩ mũna, maroiga tũkũrĩire kanitha-inĩ mũna. Niĩ baba wakwa wa kĩroho. Na nĩo maraingĩra igongona-inĩ cia lesbianism o makiugaga baba wao wa kĩroho. Nĩo maraingĩra igongona-inĩ cia gayism o makiugaga baba wao wa kĩroho. Kababa wao wa kĩroho arĩ ngĩ. Nĩ kĩgongona kĩrĩa mahandirwo thĩinĩ wakĩo gĩkĩmera na mawaganu matiganĩte, tondũ nĩ gĩa kũhurunja. Mwathani, athuri aya magũrũka ũũ na atumia aya magũrũka ũũ rĩ, na nĩ athuri a kanitha na atumia a kanitha rĩ, nothe nĩ kuga Mwathani agocwo. Nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ? Nĩkĩ kĩũru? Nĩ makanitha-inĩ marĩa marĩ, nĩ igongona-inĩ iria marĩ thĩinĩ wacio, ũndũ tũtangĩtĩkĩra kwĩrwo kana kũrutwo. Mwathani arogocwo. Ta rora nĩ maciaro marĩkũ maciaragwo nĩ athĩnjĩri Ngai a igongona icio, nĩ maciaro marĩkũ maciaragwo nĩ atungatĩri a igongona icio. Ũgũcoka ũgĩciare kaĩ thabibũ ĩtuagwo cigua-inĩ, nĩ to nginya ũgĩciare kĩrĩa thoguo wa kĩroho aragĩciara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩ gĩatũma mbugĩrĩrie ĩno ĩnenehe ũguo Mwathani? Andũ aya makĩrereirwo kiugo-inĩ gĩaku, niĩ ndarũthĩrĩria ndĩrakĩona marereirwo nyũmba-inĩ yaku. Ĩrĩkũ? Kũu ndirĩ, kũu nditũraga, kũu nĩ ndathamirio. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ maingĩririe maũndũ me thahu thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩrĩa ĩtanĩtio nani. Bwana asifiwe sana. Nĩ maingĩririe maũndũ me thahu thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩakwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ maingĩririe maũndũ me magigi. Ciana handũ ha kũrerwo na kũnyua iria rĩa kĩroho cikĩhithania makĩrĩa mĩgate ĩrĩa ĩrehagwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai na makĩruta mahu nayo. Thahu ũkĩoneka. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotũririkana. Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũririkana ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ arĩ na tha nyingĩ na ithuĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ atũiguĩrĩre tha maũndũ-inĩ mothe. Ona ndiganĩirwo ndĩna tũmaĩ haha. No nĩ tũrũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Nyũmba ici cia ihoero nĩ tũciĩkĩrĩte thahu. Nĩ tũciĩkĩrĩte thahu ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na to thahu wa ũmaraya, nĩ thahu nginya wa gwĩka ciĩko ciĩ magigi marĩa matarĩ nginya ngoro-inĩ ya Ngai, marĩa atangĩeciririe. Nĩ gwĩka ciĩko ciĩ magigi ma kũnyũrũria Ngai ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũingĩ. Atĩ o kũu nyũmba ĩrĩa ĩtanĩtio na rĩtwa rĩakwa magakĩmĩthahia. Nĩ ũraigua? Nyũmba ĩrĩa ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Jehova nĩ thahu. Nĩ thahĩirio kĩgongona-inĩ. Andũ a Ngai arĩa metagwo anabii nĩ magarũrũkĩte. Arĩa metagwo atũmwo nĩ magarũrũkĩte. Arĩa metagwo athĩnjĩri nĩ magarũrũkĩte. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Nyũmba ĩno yaku nĩ thahu. Na ĩthahaga andũ magĩetha ũtonga. Na hau ndiendaga gũtiga. Bwana asifiwe sana. Kũu nĩkuo airĩtu aitũ moinĩirwo ngingo. Kũu nĩkuo anake aitũ monĩirwo ngingo. Kũu nĩkuo athuri aitũ na atumia aitũ magonyeirwo ngingo magateo. To nyũmba nĩ thahu. Na ti atĩ arĩithi matiũĩ nĩ moĩ. Ti atĩ arĩithi matiũĩ nĩ moĩ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 32. Na atĩrĩrĩ, tondũ wa maũndũ macio Jehova ekuuga atĩ matukũ nĩmagoka marĩa kũu gũtagacoka gwĩtwo Tofethi, o na kana gĩtuamba kĩa mũrũ wa Hinomu, no gũgetwo ũũ, Gĩtuamba kĩa Rĩũraganĩro. Nĩ ũndũ kũu Tofethi gũgathikanwo o nginya kwage handũ hangĩcoka gũthikanwo. Aya, nĩ twaiguanĩra? Nĩ waigua mũndũ wa Ngai? Brother, my sister. Gĩkuũ kĩritũ gĩkwambĩrĩria gũkũ gĩtuamba-inĩ gĩkĩ. Gũkũ nyũmba ĩno ĩreĩtania na nyũmba ya Ngai, no nĩkuo thahu ũihũrĩte. Ĩgũtuĩka iganjo. Ta kururĩra hau na wandĩke ndĩti ya ũmũthĩ. Ũkururĩre 32 wega. Niĩ njĩkagĩra star haha. Ona niĩ reke ngururĩre. Ndiendaga gũkururĩra niĩ tũtathomete nawe. Ngai witũ akũrathime mũno na agwĩke wega. Nĩ twaiguanĩra ndungata cia Ngai. Na atĩrĩrĩ, tondũ wa maũndũ macio, Jehova ekuuga atĩ matukũ nĩ magoka marĩa kũu gũtagacoka gwĩtwo Tofethi, ona kana gĩtuamba kĩa mũrũ wa Hinomu, no gũgetagwo ũũ, gĩtuamba kĩa rĩũraganĩro. Gĩtuamba kĩa rĩũraganĩro. Nĩ ũndũ kũu Tofethi gũgathikanwo o nginya kwage handũ hangĩcoka gũthikanwo. Tũburi tũiyũrire. Atĩ kũu gũtigacoka gwĩtwo Tofethi hĩndĩ ĩngĩ. Na gũgakuo nginya andũ mage kũndũ mangĩthikana. Ariũ na arĩ ithe witũ. Mwathani arogocwo. Atĩ matukũ nĩ magoka marĩa kũu gũtagacoka gwĩtwo Tofethi, ona kana gĩtuamba kĩa mũrũ wa Hinomu. Kĩrĩa mũrũ wa Hinomu, ndĩrenda tũnyite haha nĩgetha tũtwarane. Mũrũ wa Hinomu, kĩrĩa kĩgongona gĩtongoragio nũ? Nĩ Bishop Gĩthirĩ. Kũrĩa kũrĩa andũ matihikaga. Kũrĩa single mothers arĩa maiyũrĩte kuo nĩ ingĩ na single fathers. Gũtikĩmenyekaga nĩ atĩa. We Gĩthirĩ nĩ ahikanĩtie? Ĩĩ. Ĩhĩ. Nĩ acereirwo. Ituamba icio nĩ cirarũgamĩrĩrwo nĩ igongona, nĩ ikũharaganio. Mwathani arogocwo. Kwĩ makanitha megwethwo mage na ũkururĩre. Mũthingi wothe ũtahandĩtwo nĩ Ngai, awa nĩ aroka kũũthengia. Na kwanja ũyũ wa kwĩhithania, Ngai nĩ aroka kũũthengia. Rekei tũtikehithanie na kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Tũtikehithanie na kĩgongona kĩa Ngai. Ndũkehithanie na kĩgongona kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Reke tũthome thĩinĩ wa kamũraini ga 33. Nacio ciimba cia andũ aya igatuĩka nyama cia kũrĩo nĩ nyamũ cia rĩera-inĩ, ona nyamũ cia gĩthaka, na gũtikoneka mũndũ ona ũmwe wa gũcirira. Gũtikoneka mũndũ ona ũmwe wa gũcirira. Mwathani arogocwo. Reke njokere rĩngĩ kamũraini ga 33. Nacio ciimba cia andũ aya igatuĩka nyama cia kũrĩo nĩ nyamũ cia rĩera-inĩ, ona nyamũ cia gĩthaka, na gũtikoneka mũndũ ona ũmwe wa gũcirira. Mũndũ wa kũrira nyoni icio. Mũndũ wa kũrira nyoni icio. Ciana citũ nĩ ithahĩte na igathahĩra igongona-inĩ cia Ngai. Ngai nĩ athatũre kĩrĩa gĩthatĩirio kĩgongona-inĩ. Ngai nĩ athahũre kĩrĩa gĩthahĩirio kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 34. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ngagĩtũma Hĩndĩ ĩyo nĩguo ngagĩtũma matũũra ma Juda O na njĩra-inĩ cia Jerusalemu gũkire ihooru, gũtige gũcoka kũiguo mĩtheko, haha ũthikĩrĩrie mũno, gũtige gũcoka kũiguo mĩtheko na mĩgambo ya gĩkeno, o na kana mũgambo wa mũhikania, o na kana wa mũhikio, nĩ ũndũ bũrũri ũyũ nĩũkanangwo biũ, ũtigwo ũtheri ũtarĩ kĩndũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo niĩ nĩ kũnjĩkĩraga guoya na gũkanjĩkĩra kĩeha, tondũ ongorwo kũrĩ andũ mahĩtithĩtie andũ njĩra ya muoyo-inĩ na njĩra ya ũthamaki wa Ngai, nĩ ithuĩ arĩa tũkoragwo twĩ front line kwaria kiugo kĩa Ngai. Na niĩ rĩ, Ngai nĩ andeithie, we rĩ, Ngai nĩ agũteithie. Mwathani arogocwo. Kĩeha gĩothe nĩ gĩgũthengio, gĩkeno gĩothe nĩ gĩgũthengio, mĩanũko yothe ĩrĩa ĩthiaga ĩkĩananagio na kũu bara-inĩ nĩ ĩgũthengio. To gũkorwo o nawe wanainĩkanio handũ na ũgathinĩkanio handũ. No Ngai nĩwe ũkuoete, Ngai nĩwe ũkũririkanĩte, Ngai nĩwe ũkũhotanĩire. Bũrũri ũyũ nĩ ũkwanangwo, thĩ ĩno nĩ ĩkwanangwo biũ, ĩtigwo theri gũtarĩ kĩndũ. Rekei tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Gũgĩũka kwanangwo na gũgĩũka kũninwo gũthire biũ, ithuĩ twĩyoerwo nĩ ũrĩa wĩ hinya, tũthiĩ tũkehurũkĩre. Ikeno ici na mĩtheko ĩno nĩ ĩgũthira, ruo rũrũ andũ magerithĩirio thĩinĩ waruo nĩ rũgũthira, mbara ici andũ magerithĩirio thĩinĩ wacio nĩ igũthira. Mwathani arogocwo. Maheni marĩa mahenanĩirio makanitha-inĩ na igongona-inĩ nĩ megũthira. Na tondũ mwene wĩra nĩ aroka kũrora wĩra rĩ, ũgũkorwo ũhandĩte kĩ? Ũgũkorwo ũrutĩte wĩra ũrĩkũ? Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai witũ arotũhonokia mũno. Ngai aronjiguĩrĩra tha na akũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ atũhonokie ariũ na arĩ ithe witũ, na tũikare wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa marĩ thahu me thĩinĩ wa nyũmba ĩno, toguo maandĩko matwĩra, me thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Jehova. Maũndũ ma kũinĩkania, ma kũninana, ma kũũragana, mohoi wa mĩhianano me thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Jehova. Tũgwĩka atĩa? Nĩ kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na kũrũgama wega wĩtĩkio-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, ariũ na arĩ ithe witũ. Ndũgetiranie na mũtungatĩri waku, wĩtiranie na Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tondũ kũrĩ maũndũ marĩ thahu mekĩkĩte, kũrĩ maũndũ marĩ thahu mekĩtwo igongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ atũhonokie na atũthare. Nĩ twaiguanĩra ndungata cia Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũriĩra na kĩngĩkũmenyerera wega ta kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai no gĩkũmenyerere wega, gĩkũgitĩre wega, ũngĩtuĩka wa gũgĩthomera, na Ngai agakũhe roho wa ũtaũku na roho wa ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Tondũ maũndũ marĩa marĩ magigi maingĩ me nyũmba-inĩ cia Ngai. Thĩinĩ wa kanitha wa andũ 50 ũkoraga andũ 20, andũ 10 nĩ marutĩte mahu, na marutĩte mahu ma pastor wao. Andũ 5 nĩ mahoete mĩhianano maratwarĩtwo nĩ nyina wa ng'ania ũrĩa tũrecera wa kanitha. Hĩ, anake 3 nĩ gay, airĩtu 4 nĩ lesbian me thĩinĩ wa youth. Kĩgongona gĩgathaha. Baba wanyu wa kĩroho nake rĩ ndareigua, ndaremenya, ndaretaũkwo, nĩwe watukanirie tene. Nĩ ta mũtungatĩri ũngĩ ũratũthekirie mũthenya ũngĩ na nĩ njũĩ e mĩtambo-inĩ, atĩ atwarĩire baba wake wa kĩroho taithi, agĩta mũtungatĩri ũngĩ, we mũnene mũtungatĩri, he kĩrimũ kĩarehe gĩcunjĩ gĩa 10 handũ ũke tũnyue gacohi. Haiya, akĩrigwo atĩ kandathire kũ, ndũke tũnyue kawaini, ndũke tũnyue gacohi haha na tũrĩe nyama twakĩreherwo taithi nĩ kĩrimũ kĩ haha, mũtungatĩri ndĩrahingũrĩire kanitha na haha. Haiya, ũndũ ũcio ũkĩamba kũmũmakia na ũkĩamba kũmũhũra, kĩrigwo kandĩroimĩrĩire kũ. Andũ aingĩ nĩ tumagĩrĩra moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ na ũhinga ta wa ici. Ahũrire mũtungatĩri mwenzake manyuaga nake. Ũmũthĩ ũhana atĩa? Niĩ nĩ ndareherwo taithi haha ĩ, gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ndareherwo taithi tweragwo na Reverend Rachel, kwanja tweragwo mũthenya wa Friday, mahoya ma Friday kũrĩa Kawangware. Nĩ ndareherwo taithi haha nĩ kĩrimũ kĩ haha ĩ, na ũramwĩta kĩrimũ ne hau. Ndũke tũthiĩ tũkanyue ĩrĩ ĩrĩ na tũrĩe nyama mĩhehu. Kĩu nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wakĩo. Ndũke tũkanyue mũhehu na indo igĩũkire. Hallelujah. Nĩ twarĩkia chapter 7. Rĩu ũngĩka atĩa? Bwana asifiwe. Ĩ nĩ ũĩ ona andũ a gũgĩtwara mbeca cia andũ aya kĩrabu-inĩ ndũthi wĩhumbe, no ũkĩrute wĩra wa Ngai. Ngai nĩ atũiguĩrĩire. Andũ a Ngai, Mwathani arogocwo. Tũtikĩonane hwaĩ-inĩ. Ndiakĩmũtiga moko-inĩ ma Rachel wa Kuria. God bless you. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Ndĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na ndĩ thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa Ngai witũ atwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na ihinda rĩrĩ Ngai witũ atwĩtĩkĩria na atwamũrĩra. Jehova mũnene wa ita arotĩo na arogocwo. Ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai witũ, Ngai mũtũra muoyo, na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ, na wega wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai gĩkorwo kĩrĩ hamwe na inyuĩ, na Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akorwo agĩtwarana hamwe na inyuĩ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ ũrĩa ũkũrĩa ũrĩ, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Athuri na atumia, anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa tũrĩ nao, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ũguo ũrĩa o harĩa ũrĩ, nĩ wega tũtwarane hamwe nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ na Ngai witũ akũrathime. Rekei tũhoe. Twagwĩtigĩra mũno Ngai witũ na twakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ thayũ na nĩ ũrĩ gĩkeno. Kĩrĩa ũrekagĩrĩria kũrĩ andũ aku Mwathani, arĩa ũthurĩte na ũkaamũra mahinda maya ma marigĩrĩrio. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Mwathani, ndahoya gũtherio nĩwe na kwamũrwo nĩwe, na ndahoya kũririkanwo nĩwe. Na tondũ Ngai nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie na wĩyonanie maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, Jehova thamaka meciria-inĩ maitũ ona ngoro-inĩ citũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na nĩ tondũ wa tha ciaku, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Theria meciria maya makwa ona ngoro ĩno yakwa ona mwĩrĩ ũyũ wakwa. Ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. Ũguo ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe naniĩ, na wĩtĩkĩre kũngitĩra ũru wothe wa Caitani, mbara ciothe cia ndaimono, ĩtĩkĩra kũngitĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya. Rũcinĩ rũrũ nĩ twagomana na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twagomana nao Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku na tuge nĩ itheru. Jehova Ngai kĩgongona kĩa mawĩra ũrĩa tũkũruta kiumia gĩkĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ Mwathani witũ. Athana ngũgĩ-inĩ, ũmenyo-inĩ na ũtaũku-inĩ, tũcerere mĩarĩrie-inĩ ona mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, nĩ tondũ Ngai wakwa Mwathani wakwa hinya wothe nĩ waku. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa kiumia kĩu kĩrathirire. Jehova nĩ thengio, ũratũrũĩrĩire na ũratũhotanĩra, ona ũrakorwo wĩ Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwĩra nĩ thengio, nĩ tondũ nĩ ũratũhotanĩire kiumia kĩu kĩrathirire. Na rĩu nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtwĩhokera kiumia kĩngĩ, no ũgũtwĩhokera mĩeri ĩngĩ, ona mĩaka ĩngĩ no ũgũtwĩhokera gũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku na gũkorwo tũgĩgũtungata. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Mũthamaki wa thamaki, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ kiumia gĩkĩ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Nĩ tũgũcokeirie ngatho maũndũ-inĩ mothe na tũkehoka wĩ Ngai wakwa, Ngai mũigua tha na Ngai mwĩhokeku. Nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Reke hinya waku wonekane. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ tũroiga wĩ Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũkũ mũhuro wa riũa. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, tũtikũhoya ngai cia Baali. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ũtorania waku nĩ mũingĩ. Ũtungata ũyũ wĩ moko-inĩ maku Mwathani, Ngai wakwa mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, maũndũ mothe me moko-inĩ maku. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku Ngai, wĩgocithie nakĩo na wĩyonanie, nĩgetha ũtorania waku wonekane. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũkĩambĩrĩria maũndũ mothe twĩ guoko-inĩ gwaku, twetiganĩria harĩwe tũkĩenda ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, thayũ ũrĩa ũheanaga. Ngai kĩgongona kĩa ma, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ twetereire kuona ũgĩtũhotanĩra. Nĩ tũĩ nĩ ũrũaga mbara citũ ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Nĩ tũĩ nĩ ũtũhotanagĩra ona rĩrĩa tũtarĩ ho Mwathani, ona rĩrĩa tũtaremenya na tũtaretaũkwo, ũkoretwo wĩ Ngai witũ, Mũthamaki wa thamaki. Tũtigithũkanie na magongona mothe ma Caitani marĩa mararutwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, kana marĩa manarutwo kana marĩa marutĩtwo. Ithuĩ tũtongoretio nĩ igongona itheru rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, rĩa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Tũgetĩkia atĩ nĩ ũthambagia na ũgatheria. Tũgetĩkia thakame ĩno ĩraitĩkire nĩ tondũ wa meciria maitũ, nĩ tondũ wa ngoro citũ, nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno itũ, ĩraitĩkire nĩ tondũ witũ. Tuonekane mũtĩ-inĩ wa muoyo. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtorani ũngĩ ta waku. Jesu mũthamaki wa thamaki wĩ mũtheru, wĩ mũigua tha maũndũ-inĩ mothe. Ngai wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengio nĩ gũtũnyita guoko, nĩ thengio nĩ gũtwarana na ithuĩ, nĩ thengio nĩ gũtũhe hinya, nĩ thengio nĩ gũtũhe ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, Jehova mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ici, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno, thamakĩra meciria maya, nĩgetha tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Twanĩrĩre thĩ ĩno tuge gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ona gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Thĩ ĩno Ngai kĩgongona kĩa ma, ndĩngĩrĩithio nĩ mĩhianano. We nĩwe mwene thĩ, we nĩwe mwene ũhoti, we nĩwe mwene ũtorania wa mĩthemba yothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi. Aya tũgomanĩte rũcinĩ rũrũ, aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, Jehova, na gũtiramakania o mũndũ kũrĩa arĩ, ithuothe twĩ guoko-inĩ gwaku. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ. Jehova, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, na wega waku ũtwarane hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Wĩ harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai witũ, wĩ harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ nĩ ahotanaga mbara cia mĩthemba yothe, nĩ arũagĩrĩra andũ arĩa marĩ ake na arĩa maramwĩta na ma na roho, na Ngai ũyũ nĩ eheragia ruo, na ũtorania wa Ngai witũ nĩ wonekanaga maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo mũno. Rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ rũcinĩ rũrathime, tondũ we nĩwe ũrathimĩirwo mũthenya ũyũ. Na ũrathimĩirwo mũthenya ũyũ, ndũkae kũhoya Ngai ng'eni. Ũrathimĩirwo mũthenya ũyũ, ndũkae kũhoya mĩhianano. Ũrathimĩirwo mũthenya ũyũ, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa rũgendo rwa andũ a Ngai a tene thĩinĩ wa Ahibirania 11. Na ndona andũ acio rĩ, nĩ matigire ngumo njega na nĩ matigire legacy njega. Bwana asifiwe sana. Ũkaigua okorwo nĩ Nuhu rĩ, harĩ wĩra ũrĩa arutire nĩ arĩkirie. Bwana asifiwe sana. Ũkaigua okorwo nĩ Enoko rĩ, ambatirie muoyo. Ũkaigua okorwo nĩ Samueli rĩ, ũrĩa ekire. Ũkaigua atĩrĩrĩ, athuri acio a tene rĩ, nĩ maganagwo na nĩ maganĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩ magwetetwo nĩ tondũ wa ngoga yao na nĩ tondũ wa kũrĩkĩrĩria wega. Na ngĩciria ũhoro wa Ahibirania 11, na okorwo ndiĩrĩgĩte kũmĩcokera rĩ, ona gũtuĩka nĩ ĩraringi mũtwe wakwa mũno rĩ, ndĩciragia hihi andũ arĩa othe mapiĩte thĩinĩ wa Hebrews chapter number 11 nĩ arĩa marĩkĩrĩirie wega, nĩ arĩa mambirie na Ngai, magĩtwarana na Ngai na makĩrĩkia na Ngai. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwĩraga ngoro yakwa rũcinĩ rũrũ, ngoro yakwa ndũkanende kũrĩkia ũru, ngoro yakwa ndũkanende gũthinĩkania andũ a Ngai, ngoro yakwa ndũkanende na ndũkanerirĩrie indo cia gũthira, ngoro yakwa ndũkanende gũtwarana na andũ arĩa eki maũndũ ma waganu, ngoro yakwa ndũkanerirĩrie, tondũ waya kwĩrirĩria ũkorwo nĩ kũrĩkĩrĩria ũkũrĩkĩrĩria ũru. Rũgendo rwa thĩna, rũgendo rwa ruo, ngoro yakwa ĩtĩkagĩra kũnyiha nĩgetha ũhotanĩrwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ njũĩ nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, Na Ngai witũ no mwĩhokeku, na no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma, na nĩ njũĩ nĩ ũraririkana harĩa twakinyĩtie. Tahe harĩa twakinyĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, ũnjĩre twakinyĩtie Jeremia cigana ũna, na twarĩ Jeremia cigana, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kuma hau ngwĩre ũrĩa tũgwĩka. O rĩrĩ ibuku rĩ rĩna maũndũ maingĩ mũno twetereire rĩtũthomithie, na rĩna maũndũ maingĩ mũno rĩgũtũruta, na rĩna maũndũ maingĩ mũno rĩgũtũmĩrĩria ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia. Na tũkiuga tũkinye 14 15 ũguo, ĩkiuga yũke kũrĩkĩrĩra rĩ, kũrĩ na ũrutani wĩkuo mũritũ mũno, na ũrutani tũkwendwo tũharĩrĩrie meciria maitũ, tũharĩrĩrie ngoro citũ, nĩgetha tũigue ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda. Na no nyende atĩrĩrĩ, nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ atĩa ũmenyete ũhoro wa Jeremia? Andũ aitũ, to rwĩmbo kukukuku mbuguĩro ikaga, to mahoya kakakakakaka njoka nĩ njukũ. Mwathani arogocwo. Rekei tũtuĩkage andũ a kũmeditate. Yes, nĩ tũthomete ũhoro wa Jeremia. Jeremia rĩ andutĩte atĩa? Jeremia rĩ athomithĩtie atĩa? Jeremia rĩ ndaũkĩtwo atĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Jeremia rĩ, we mũtaũkĩtwo atĩa mũno na mwarĩ wa ithe witũ? We ũtaũkĩtwo nĩ Jeremia atĩa? Tũkĩingĩra thĩinĩ wa Jeremia 10 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka 7, na nĩ tũthomete kamũra-inĩ ka 7 na tũkanyita maũndũ maigana ũna. Ũtaũkĩtwo atĩa nĩ ũhoro wa ibuku rĩa Jeremia? Na nĩ twagĩrĩirwo nĩ ma nĩ gũkũranaga mahinda na mathaa. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ twatarwo tũgetĩkĩra gũtarĩka. Roho wa Ngai nĩ mũtheru, na nĩ mũĩ ithuĩ rĩ tũrĩ athiritũ-inĩ ya Roho Mũtheru wa Ngai. Tũrĩ athiritũ-inĩ ya Roho Mũtheru wa Ngai. Tũrĩ athiritũ-inĩ a kiugo kĩa Ngai, arĩa mathurĩtwo na makamũrwo mahinda marĩa tũrĩ tũteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na wĩ wa thiritũ ya Roho Mũtheru ndũbatiĩ gũkorwo wĩ wa mĩnua ĩrĩ. Mĩnua ĩrĩ nĩguo Biblia yugaga. Nĩ wega gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ wega kwamũkĩra kiugo kĩa Ngai na gĩgagũteithia. Na ndũkanaikie moko kiugo-inĩ kĩa Ngai uge, kiu gĩtirĩ ũndũ kĩrandeithia. Gũtirĩ kiugo gĩtarĩ ũteithio kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio. Kĩrĩa gĩkũribiũkĩte gĩkũribiũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kĩrĩa gĩgũcokanĩrĩirie gĩgũcokanagĩrĩria ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kiugo kĩrĩa gĩothe gĩkwaragĩria thĩinĩ wa ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai gĩkwaragĩria mahinda makĩo makinya, na ihinda rĩu nĩrĩo rĩkoragwo rĩ rĩaku, rĩkwagĩrĩire ũigue mũgambo ũcio. Bwana asifiwe sana. Ndũkanaikie moko uge ai kĩu rĩ, ai kĩu nĩ kĩa bishop gĩthirĩ, kĩu nĩ gĩake. Ndũkanaikie moko uge atĩrĩ kĩu kiugo rĩ nĩ kĩa ng'ania kana nĩ kĩa ng'ania, gĩkoragwo gĩ gitũ, gĩkoragwo gĩ gĩakwa, gĩkoragwo gĩ gĩaku, nĩgetha gĩake mwĩrĩ wa Kristo wega. Mwathani arogocwo. Ngai akũrathime. Na nĩ wona baci ĩrĩa ũnyitĩte mũno nĩyo yaku, nĩyo ĩ ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku. Na nĩ kũrĩ andũ matangĩrĩkia sentence ya ũrĩa mathomete na ũrĩa manyitĩte. Na nĩ kũrĩ andũ maraigua no nĩ tondũ matiũĩ kwandĩka rĩ, mena kĩhengere ngoro-inĩ ciao, nĩ marandĩka ũndũ ũcio ngoro-inĩ ciao, ĩĩ nĩ ndaũkĩtwo. No ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ndingĩhota kuoya thimũ ĩno nyandĩke message, ndingĩhota kuoya thimũ ĩno nganyanganye, no nĩ kũrĩ ũndũ ũrĩa ndaũkĩtwo. Jeremia nĩ arĩtie maũndũ maingĩ mũno, ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ, ũhoro wa ũthamaki, na ũhoro wa ũrĩa ambĩrĩirie wĩra, na nĩ atũhete mĩkana mĩritũ mũno. Ĩhithĩte ũtangĩmĩtaũkwo. Nĩ atũhete mĩkana mĩritũ ũtangĩhiũha gũtaũkwo. Ta rĩu rĩ, ibuku rĩrĩ rĩa twaheo ũhoro wa thũngũrũrũ na cũcũ wa njoka, atĩ nĩ imenyaga mahinda macio ma gũthama, no andũ akwa matirũmbũyagia matuĩro ma cira wa Jehova. Ta igue kũrĩa agerete, nĩ mũkana mũtigakĩrwo nĩ nyoni. Mwathani arogocwo. Ndũkarĩre Jehova ng'ũrũ, nĩ mũkana ũraheo. Ngai ti wa gũthakwo nake, tiga kũmũrĩra ng'ũrũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩwe ũtũmĩte ũtaũkwo nĩ ũguo ũtaũkĩtwo. Roho Mũtheru wa Ngai nĩwe ũkũhotithĩtie ũkanyita kiugo kĩu, to kiugo kĩmwe kĩa Ngai nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo, na nĩ kĩrĩ hinya mũingĩ, nĩ kĩrĩ ũhoti mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, nĩ ũtorania wa Ngai witũ wonekanĩte. Ona kũigua na matũ maku, ũgathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai ũguo na ũkanyita na ũgataũkwo. Ũkirĩte ũguo wĩ wiki ũkanyita na ũgataũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Tiwe na ti niĩ, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũkũhotithĩtie. Ũguo wĩ thiritũ-inĩ ya Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Wĩ thiritũ-inĩ ya andũ arĩa moĩ Ngai. Wĩ thiritũ-inĩ ya andũ arĩa matangĩkana Ngai, na andũ arĩa matangiuma wega-inĩ wa Ngai. Ũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ũteithĩtio nĩ hinya wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arokũrathima. Ngai witũ arokũhotanĩra. Ũmenyo ũrĩa ũmenyete rĩ, ndũgaikare naguo gũteithie wĩ wiki. Ndũngĩaga mũndũ ũngĩcĩa nake, ndũngĩaga mũrata waku. Ũmwĩre niĩ nĩ ndaũkĩtwo nĩ ibuku rĩa Jeremia na ngamaka mũno, na ngaigua kwĩnyihĩria Ngai mũno, atĩ ndũbatiĩ kũrĩra Jehova Ngai ng'ũrũ. Ũrĩa ũngĩ nake agathiĩ akamwĩra nĩ makĩtio nĩ ibuku rĩa Jeremia. Nĩ ndĩrataũkirwo nĩ ibuku rĩrĩ, nĩ ndĩrataũkirwo nĩ kiugo gĩkĩ, nĩ kĩrarathimire ngoro yakwa na meciria makwa, atĩ ndirahũgĩ na cũcũ wa njoka na thũngũrũrũ nĩ imenyaga mahinda macio ma gũthama, no andũ akwa matirũmbũyagia matuĩro ma cira wa Jehova. Ũgathiĩ ũrĩa ũngĩ anyitĩte ũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mahinda maya tũrĩ nĩ mahinda marabatara mũndũ akorwo eiguĩte, na wĩna raini nyingĩ mũno cia Bibilia thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku. Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ arokũhotanĩra. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, na ũnene wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Ngai witũ arokũrathima mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku. Hinya wa Ngai ũrogũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Ũtugi wa Ngai witũ ũrogũtongoria. Kiugo kĩa Ngai kĩroneneha igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, na kĩrotuĩka ũteithio waku mahinda-inĩ mothe, rĩrĩa wĩ thĩ ĩno na rĩrĩa ũkoima thĩ ĩno, tondũ gĩkĩ kiugo nĩkĩo gĩgatũma tuone muoyo wa tene na tene. Gĩkĩ kiugo nĩkĩo gĩgatũma tuone ũthamaki ũrĩa twĩriragĩria. Wona twakĩnyita na twakĩhingia wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 10 kamũraini ka 7. Tũrathiaga kamũraini ga 8 ĩ, no tareke tũigue na rĩgũkorwo rĩ ihoya rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩgũkorwo rĩrĩ ihoya ritũ. Tũhoe na raini ĩyo ya 7. Nĩ twanyitanĩra. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nũ ũtangĩgwĩtigĩra we mũthamaki wa ndũrĩrĩ? Amu nowe wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, kuona atĩ thĩinĩ wa andũ othe arĩa ogĩ a ndũrĩrĩ, ona maũndũ-inĩ mao mothe marĩa makonainie na ũthamaki, hatirĩ ona ũmwe wao ũhanaine nawe. Ngai nĩ twagũtĩĩa, nĩ tondũ ona andũ arĩa marĩ hinya gũtirĩ ũhanaine nawe. Ngai nĩ twakwambararia, nĩ tondũ ona ũthamaki ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa ndũrĩrĩ gũtirĩ ũthamaki ũngĩringithanio na waku. Ngai nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ twataũkwo na nĩ twamenya rũcinĩ rũrũ atĩ we nĩwe wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, we nĩwe wagĩrĩire kwambarario. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we nĩwe Ngai witũ, Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. No nĩ tũtaũkĩtwo nĩ wega waku, nĩ tũtaũkĩtwo nĩ kiugo gĩaku, na gũtirĩ mũndũ ũtangĩgwĩtigĩra, gũtirĩ ndũrĩrĩ itangĩgwĩtigĩra, gũtirĩ mũthamaki ũtangĩkũinamĩrĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, Jesu mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, we wagĩrĩire nĩ gwĩtigĩrwo mahinda marĩ mothe. Nũ ũyũ ũtangĩgwĩtigĩra? Nũ ũyũ ũtangĩkũinamĩrĩra? Nĩ mũthamaki ũrĩkũ ũyũ ũtangĩgeria gũkũinamĩrĩra? Githĩ we tiwe mũthamaki wa thamaki? Athamaki othe nĩ megũkũinamĩrĩra. Thĩ ĩno yothe nĩ ĩkuga wĩ Ngai, tondũ wĩ wa gwĩtigĩrwo. Ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wakwa, mwathani wakwa, rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Andũ arĩa othe ogĩ, gũtirĩ mũndũ wĩna ũgĩ ta waku. Andũ arĩa othe mena ũmenyo, gũtirĩ mũndũ wĩna ũmenyo ta waku. Nũ ũtangĩgwĩtigĩra? Nũ ũtangĩkwambararia? Ũmenyo wothe nĩ waku, ũtugi wothe nĩ waku. Kiugo kĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma tũrĩ nakĩo tũrĩ mathaithana-inĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kiugo kĩa Jeremia 10 mũraini wa 7. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nũ ũtangĩgwĩtigĩra we mũthamaki? Nũ ũtangĩgwĩtigĩra we Jesu witũ? Nũ ũngĩtiria riri na hinya waku? Twahoya Ngai wakwa, mwathani wakwa, ũtũririkane na ũtũtoranĩrie nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ. Ngai, tondũ nĩ ũtũraga muoyo, we nĩwe mũthamaki gatagatĩ-inĩ ga thamaki othe, we wĩ mũthamaki wa thamaki. Gatagatĩ-inĩ ka arutani, wĩ mũrutani wa arutani, wĩ mũrutani mũnene kũrĩ arutani othe arĩa marĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai yaraga riũa. Twĩ guoko-inĩ gwaku Jesu witũ. Nĩ ũtũhotanĩire na ũgatũhonokia, nĩ ũgatũririkana na ũgatwĩka maũndũ mega. Nĩkĩo tũrakwambararia na tũgakũgoca rũcinĩ rũrũ. Tũgakwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, tũgakwĩra gũtirĩ mwĩhoko ũngĩ ta waku, tũgakwĩra gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Hinya wothe nĩ waku na ũtorania wothe nĩ waku. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Twahoya gũtũririkana Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twakwambararia mũno na twakwĩnyihĩria mũno, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, tũmenyete we nĩwe wagĩrĩire gwĩtigĩrwo gũkũ mũhuro wa riũa, we nĩwe ũkũinamĩrĩrwo gũkũ mũhuro wa riũa. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ mĩhianano tũkũinamĩrĩra ithuĩ. Tũtikũhoya ngai cia Baali, ndũtũtiganĩirie mwathani, ndũtũtiganĩirie Ngai witũ. Tũhe roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo, tũhe roho wa ũtaũku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nũ ũtangĩgwĩtigĩra we mũthamaki wa ndũrĩrĩ? Amu nowe wagĩrĩire gwĩtigĩrwo. Ti itherũ we nĩwe wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, we nĩwe wagĩrĩire kũinamĩrĩrwo, we nĩwe wagĩrĩire kwambarario, we nĩwe wagĩrĩire gũtũgĩrio mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, we wagĩrĩire gwĩtigĩrwo thĩinĩ wa andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma marĩ ndũrĩrĩ-inĩ. Ona thamaki arĩa mathuraga matingĩgĩa hinya gũgũkĩra. Nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mwene ũhoti, twahoya Ngai wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Roho mũtheru wa Ngai tũrute no tũthomithie tũbatiĩ nĩ kũhoya na gũthaitha Ngai. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndahitha athuri aya moko-inĩ maku, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ithuothe twĩ moko-inĩ maku mwathani. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe wagĩrĩire nĩ gwĩtigĩrwo, we nĩwe wagĩrĩire nĩ kwĩnyihĩrio, we nĩwe wagĩrĩire nĩ kwambarario mũno, tondũ we nĩwe mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũigua tha. Twĩiga moko-inĩ maku, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ. witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ maũndũ-inĩ mothe, na we nĩwe mwĩhoko witũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Hatirĩ ũmwe nawe ũhanaine nawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũngĩringithania nawe, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhananio nawe. We wĩ Ngai mũthemba mwega, wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai kĩhoti, wĩ Ngai wahoywo nĩ aiguaga, wĩ Ngai waragia na andũ ake, wĩ Ngai mwĩhokeku. We gũtirĩ Ngai ĩngĩ ũhanaine nayo, gũtirĩ Ngai ĩngĩ ũngĩringithanio nayo. Ngai icio ciothe cia Baali citiguaga na itiaragia, no we nĩ ũiguaga na ũgatũthikĩrĩria na ũgacokia nginya mathaithana maitũ. We nĩwe Ngai ũrĩa we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũthamakĩre na ũtũtoranĩrie. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, twĩ moko-inĩ maku mũthamaki mwega. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire kũgocwo, nĩ wagĩrĩire kwambarario. Twĩ mathaithana-inĩ ma rũcinĩ Mwathani, nĩ twanĩrĩra na mũgambo mũnene Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tuiga gũtirĩ ũhanaine ta nawe, gũtirĩ ũngĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo tiga we. Nĩkĩo twakwĩnyihĩria mũno. Twĩ moko-inĩ maku tũkĩmenya atĩ we nĩwe Ngai witũ na we nĩwe thayũ witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ nĩwe ũgayaga wĩra, na Ngai witũ nĩwe ũmenyaga wĩra wake ũrĩa ũkũrutwo. Nĩ thengio kwĩ Ngai nĩ kũhonokia andũ aya, nĩ thengio kwĩ Ngai nĩ gũthura andũ aya, nawe onawe wĩ hau na nĩ ũrathikĩrĩria na kana nĩ ũrerorera, ũngĩenda kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũnengerane. Nĩ wega kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani, nĩ wega kumbũra na kuga Jesu nĩ mũhonokia, nĩ wega kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ akũraga andũ arĩa marĩ ake. Ngai witũ akũrathime mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kumbũra. Ngai witũ akũrathime mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kuga Jesu nĩ Mwathani. Na tarekei ndĩmwĩre, ũira to wa kũrathimwo na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ũira to wa kũrathimwo na nguo cia magarũrĩra merĩ. Ũira rĩ, tugaga ũira nĩ ũrĩkũ? Nũĩ andũ aingĩ metĩkĩtie ũira nĩ tondũ nĩ mararĩkirie burati, nĩ tondũ nĩ maragũrire ngari, nĩ tondũ nĩ maroire karũni handũ. Ona harĩa mehia maitũ matunĩhĩte ta mĩri ya gakaraku, tondũ ona niĩ ndirĩ mwega na ndiarĩ mwega, arĩ na rĩrĩ nĩ kũhonokio nĩ thakame ya Jesu Kristo, nĩ kũiguĩrĩrwo tha, nĩ gũtharwo gĩkuũ-inĩ. Atĩ ona harĩa matunĩhĩte ta mĩri ya gakaraku, nĩ ngũmatheria matuĩke o ta ira. Tondũ ndikũmũhitha, andũ nĩ marahonoka ũtukũ na mũthenya. Andũ nĩ akũre na andũ nĩ maracaria Ngai, na andũ nĩ monete hinya wa Ngai, na Ngai ahithe kĩgongona gĩkĩ, na tũhunjie wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai, tũtekũgarũra na tũtegũcenjia. Mwathani arogocwo. Reke ngwĩre, ngoro ici nĩ ithinĩkanie, ngoro ici nĩ ndihangie. Bwana asifiwe sana. Rekei twĩtĩkie kwĩ Ngai ũhonokanagia, kwĩ Ngai ũgarũranagia. Githĩ Paũlũ ndarĩ mũragani na Ngai akĩmũgarũra na akĩmũhonokia? Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie tũtigathinĩkanie ngoro ici, tũtikae gũthinĩkania mĩoyo ĩno. Kwanja niĩ ingĩona nĩ twaragia nawe thimũ mũno, wone wahũra itekua ndũkanamake. Nĩ ũkoraga na thimũ, nĩ ũkoragwo wĩna thimũ ingĩ agent irabatara gũthikĩrĩrio wega, ngoro ĩrabatara gũtirĩrĩrwo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tuthomire Jeremia 10 kamũraini ka 7 na nĩkuo ndĩrenda gũcokera o rĩngĩ. Ngumo na ũgoci icokerera Mwathani. Ta reke thome thĩinĩ wa kamũraini ka 7 Jeremia 10. Nũ ũtangĩgwĩtigĩra, we mũthamaki wa ndũrĩrĩ? Amu nowe wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, kuona atĩ thĩinĩ wa andũ othe arĩa ogĩ hatirĩ ona ũmwe wao ũhanaine nawe. Ngai ũyũ no atangĩohera mehia make. Nũ ũyũ wathera kũrĩ ũrĩa ũrĩ hinya, wathinĩkania mũndũ tĩ nĩagana mũno. Ndũmwarĩrie na nĩegũcenjia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũyũ nĩwe wagĩrĩire gwĩtigĩrwo mũno Ngai. Nĩwe wagĩrĩire gũtũgĩrio mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩwe wagĩrĩire kwĩnyihĩrio mũno tondũ nĩ Ngai. Na ndakwĩra mũndũ aiguaga ruo athinĩkanĩtio nĩ kĩgongona, athinĩkanĩtio nĩ mũtungatĩri. Mũndũ nĩ arĩ ruo. No nĩ ngũtĩĩa Ngai ũrĩa ũrahonokania, tondũ ndikũmũhitha. Ona ndoima haha ũhoyagĩra andũ ũkamaka, ndĩrenda kũhonoka, ndĩrenda kũhonoka. No ngĩona nĩndacererwo nĩ kuoya thimũ yaku, tiga kũigua wĩna thĩna. Tũkiuga ihoya rĩa tomba kĩrĩa-inĩ, TV-inĩ, uga hamwe na ithuĩ na wĩtĩkie, tondũ nĩ ngoro ĩtĩkagia nako kanua gakoimbũra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Gũtirĩ mũndũ ũhanaine na Ngai, na gũtirĩ Ngai ĩngĩ ĩngĩthamaka thĩ ĩno na matu-inĩ tiga Ngai wa Isiraeli, tiga Ngai witũ, tiga Ngai mwĩhokeku. Ngai icio ingĩ ciothe itiguaga na itihihagia na itianagĩrĩra. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũranĩrĩra na tũkoiga Jesu nĩ Mwathani. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkwanĩrĩra na tuge Jesu nĩ mũrĩithi. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũtũra tugĩte Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na Ngai witũ amũririkane na amũtoranĩrie. Nũ ũtangĩgwĩtigĩra we mũthamaki wa ndũrĩrĩ? Amu nowe wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, kuona atĩ thĩinĩ wa andũ othe arĩa ogĩ hatirĩ ona ũmwe wao ũhanaine nawe. Gũtirĩ ona ũmwe wao ũhanaine nawe. Thĩinĩ wa ndũrĩrĩ gũtingĩoneka mũthamaki ũngĩthamaka gũkĩra mũthamaki wa thamaki. Thĩinĩ wa thĩ gũtingĩoneka mũthamaki ũngĩthamaka gũkĩra Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Gũtirĩ ũngĩoneka. Bwana asifiwe sana. Ndũkanae gũthinĩkania ngoro ĩno, ndũkanae gũthinĩkania ngoro ona ĩmwe. Nĩ wega kũmenyerera mũno na gũtirĩrĩra, tondũ ũcio nĩguo wĩra. Ũngĩtuĩka ndagĩtarĩ ũraiga ngoro nĩ arwaru, ndũngĩthondekana. Ũngĩtuĩka mũciari ũrairio ngoro nĩ kĩmira kĩa mwana, ndũĩ kũrera na ndũngĩhota kũrera. Ngai witũ arotũteithie twage kũirio ngoro nĩ ciana iria Ngai atũnengerete, nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi iria Ngai atũnengerete. Wendi witũ nĩ tũikare ũthamaki-inĩ wa Ngai na tũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai ũyũ nĩwe wagĩrĩire gwĩtigĩrwo mũno. Ngai ũyũ nĩwe wagĩrĩire kũnenehio mũno, na gũtirĩ Ngai ũngĩ take. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 10 mũraini wa 7. Jeremia 10 mũraini wa 7. Nũ ũtangĩgwĩtigĩra, we mũthamaki wa ndũrĩrĩ? Amu nowe wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, kuona atĩ thĩinĩ wa andũ othe arĩa ogĩ a ndũrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ona maũndũ-inĩ mao mothe marĩa makonainie na ũthamaki Hatirĩ ona ũmwe wao ũhanaine nawe. Gũtirĩ, gũtirĩ, gũtirĩ Ngai ĩngĩringithanio na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ngai icio ingĩ ciothe nĩ cia maheni. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhete, rekei tũtungate Ngai. Rekei twarĩrĩrie ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Rekei tũhunjie Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Na twĩnyihie ariũ na arĩ ithe witũ. Roho wa pride ndũkae gũtũtongoria wĩra-inĩ ũyũ. Roho wa mwĩtĩo ndũkae gũtũtongoria ũtungata-inĩ ũyũ. Roho wa kwĩgũtha gĩthũri, roho wa kwĩona ndũkae gũtũtongoria wĩra-inĩ ũyũ. Tondũ naguo mwĩtĩo nĩ ũraharagania na ũkanina wĩra wa Ngai. Kamũraini ga kanana tũgũgathoma tũgatige ũguo tondũ wa mahinda. Ngai atwĩtĩkĩria na atwĩhokera mũthenya wa rũciũ, tũhoe tũingĩrie andũ aingĩ ũrĩa kwahotekeka ũthamaki-inĩ wa Jesũ witũ. Githĩ ndionaga kwĩna recruitment cia mĩthemba mĩingĩ? Nĩ tũgagatarĩria ũhoro wa rũciũ. Ta reke thome na ũthikĩrĩrie. No rĩrĩ, othe hamwe nĩ akĩĩgu, na magatwarĩrĩrio nĩ thuti ta marĩ nyamũ. Naguo ũtarani wa mĩhianano no ta wa mũtĩ, ta mĩhianano ĩyo yo mĩene. No rĩrĩ, othe hamwe nĩ akĩĩgu, na magatwarĩrĩrio nĩ thuti ta marĩ nyamũ. Nĩkĩo ndakwĩra haha rĩ, Ngai witũ atwĩtĩkĩria nĩ tũkaria rũciũ ũhoro wa thuti na ũhoro wa nyamũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngwĩtĩkia Ngai witũ nĩ egũtũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na nĩ tũkenetio nĩ inyuĩ. Mwathani arogocwo. Na ndũkanae kũhũthia ũtungata o wothe tũratungata, na ndũkanae kũworota. Rekei twĩnyihĩrie Ngai, tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi. Gũtikamakanio nĩ ũrĩa andũ mariuga kana ũrĩa andũ marearia. Ũngĩtungata Ngai ũgĩthikagĩrĩria andũ nĩ wathira. Tungata Ngai ũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai. Tungata Ngai ũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai. Ũguo kũrĩa mũrĩ nĩ tũkũgĩa na igongona rĩa kũhoera nyũmba icio mũikaraga. Nĩ tũkũgĩa na igongona, na ũharĩrĩrie ũndũ ũcio meciria-inĩ maku atĩ nyũmba ĩno yakwa nĩ ngũmĩamũra, na tũkũmĩamũra na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Icio nyũmba mũraikara nĩ tũgũciamũra, na no tũgũcoka tũthiĩ tũhoere mawĩra macio mũrutaga kũu mwĩ wĩra-inĩ, tondũ Ngai nĩ Ngai. Hau ũkomaga tũkũhamũra na tũhatherie tũrĩ o gũkũ, na Ngai nĩ egũtũhotithia. Nĩ tũgũkorwo na igongona rĩa kwamũra mĩciĩ mũrĩ o kũu mũrĩ, tũkũmĩtheria biũ. Angĩkorwo Ngai nĩ araharũrũkia hinya thĩinĩ wa nyũmba na akahonania, ariũ na arĩ ithe witũ, rekei twĩtigĩre Ngai na tũmenye twĩ njĩra-inĩ cia Ngai na nĩ tũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru. Thayũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Ngacokia ngatho mũno. Ũtugi wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ. Kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, na mũtikaga inyuĩ, inyuĩ mũtikaga. Ndũngĩhokeka na gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na wĩhokeke na love offering kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũtuĩke nĩ ũgũtũra ũterethaga. No nginya Ngai agũcenjerie mũtũrĩre, tondũ Ngai nĩ Ngai. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Tuonane hwaĩ-inĩ, ngũmũtiga moko-inĩ ma Reverend Rachel Wangari, na Ngai amũrathime. Bye bye, good day. nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga thĩinĩ wa kĩambĩrĩria Ngai ombire mũndũ akĩmũteithia mũno kĩmũmbĩra awa kĩmũiga endania age na kanyua na kumagie Ngai na mwathĩkagĩre mũndũ akĩgarũrũka na akĩagana mũno nginya Ngai akĩrira kũmba mũndũ ũcio Ngai akĩũria kĩũria kĩnene mũno mũndũ karĩ kĩ atũrĩa ngiaga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga. Mũndũ nĩanyitaga mũndũ guoko akamũteithia mũno na akaima thĩna-inĩ akamwakĩra nyũmba na akamũthomithia akamũhe gĩa kũrĩa hamwe na gĩa kũnyua no mũndũ ũcio aikara numaga mũndũ ũcio akamũcinũrama na akamũcamithia ndatuĩria ngarora ngeyũria na ngoro mũndũ karĩ kĩ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga. Mũndũ manyitanaga mena mwendwa wake othe matarĩ kĩndũ mena mathĩna magetha indo hamwe na makagacĩra mena gĩkeno kĩingĩ mũciĩ ũkagĩa cama no mũndũ ũcio aikara na akariganĩrwo nĩ kũrĩa moimĩte mathĩna manona mũndũ ũcio akahika kana kahikania ndarora ngeyũria mũndũ karĩ kĩ mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga. Mũndũ aciaranagĩrwo nario narĩa nyina makarerwo hamwe na makagimara Ngai akarathima mũndũ ũmwe wa nyũmba akamũtũgĩria mũno na akamũnenehia agateithia aciari ake na akamaiga wega agathondeka mũciĩ wao ũgathakara thutha wa ihinda inini agũkĩrĩrwo nĩ arĩa arateithagia na karumwo mũno agathinĩkanagio agacambio mũno agatigwo arĩ wiki atarĩ mũteithia ndarora ngeyũria na ngoro yakwa mũndũ karĩ kĩ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. O gatano ka mbere ka o mweri nĩ tũkoragwo na igongona rĩa monthly prayers. Na rĩu Friday ya tarĩki 3 mweri wa 3 nĩ tũkũharĩrĩirie igongona inene rĩa monthly prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui. Ndakũma mĩrimũ yume thĩinĩ wao, arĩa mataetĩkia nĩ ndametĩkĩria. Mĩrimũ ĩno nĩ twamĩingata, nĩ twamĩharagania. Reba sheka mayandoro momosi. Friday mweri 3 March we mũnyite ũgeni nĩ Archbishop John Githire hamwe na Bishop Rachel wa Kuria mahoya-inĩ maitũ ma o mweri. Twaigĩrĩria magongona ma nduma, twaigĩrĩria magongona ma ndaimono, operation yothe ĩrathiĩ na mbere rungu rwa iria, tũburi-inĩ, kũrĩago na aragũri. Twatharũrũkania magongona manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ mweri wa 3 nĩguo March kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ tarĩki 3. Ndakũgoca tu, ndakũneneia, nĩwe ndainamĩrĩra tu, wĩ Ngai ũrĩa mũthingu. Haleluya. Reba sheka rabakayandowe, ndagũthathaiya tu. Nĩ ũgoka tũhoere mabataro maitũ. Iga nĩ wohoraga tondũ nĩ watuohorera kĩgongona, nĩ watuohora noguo wohora kĩgongona. Gũtirĩ mũndũ ũtigagwo kombo-inĩ, kĩgongona kĩohoraga andũ othe. Ndaiga mũrĩohore, ndaiga mũrĩohore. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũkombo-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ gĩkuũ-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ thĩna-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ mĩrimũ-inĩ. Kĩgongona nĩ kĩohorwo na inyuĩ mũrĩohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ningĩ tũthathaiye mwene hinya wothe. Mĩrimũ yothe nĩguo Ngai we nĩũhonagia ngoro, meciria nĩũhonagia mwĩrĩ ũkagĩra, ũkagĩa hinya. Wĩ mũrigiti mũthemba mwega. Ririkana nĩ mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers tarĩki 3 mweri wa 3 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui. Ndathĩrĩrio nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Reba sheka ramayanere mamasia. Amũkĩronio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũgakinya tene na ũgoka na mũrata. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.